Andu-ini ha mutungatiri witu na aria mari kigongona-ini giki rucini rwa umuthi nitugithie na mbere na igongona ria muthenya wa umuthi. Rekei tuhoe. Ngai mwega na muigua tha nituragucokeria ngatho ni tondu wa uria ukiri mwega. Niturakena Ngai ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithui. Ni kuri na rugendo twaranite na ithui rwa mieri ina ya mwaka wa 2025 na gukorwo ati Mwathani muthenya wa umuthi ni utuheire kanya tuke thiini wa nyumba yaku. Ni turi na itumi ciothe cia kuga ni wega Mwathani. Ni turi na itumi ciothe cia gukwambararia Jehova Ngai. Turagucokeria ngatho ni tondu Mwathani wona aria twetainio nao. Ni tondu Mwathani ni turi wana mawira ma maundu maria umekeire. Riu Ngai witu gukorwo ati ni watuhe kanya tuingira thiini wa nyumba ino Mwathani ni tukwenda gukuhoya witikira kugia hamwe na ithui na nigetha iguru ri maundu maria mothe tugwika Ngai wonekane gatagati ga kugoca gatagati ga guthathaiya Mwathani reke Roho waku mutheru agie hamwe na ithui. Ni wega Ngai ni tondu wa maundu maria mangi mothe tugwika twahoya mothe matume ritwa riaku ritio na rikirirwo uka Jesu uka Roho mutheru nigetha wambaniririe hamwe na ithui. Ni tondu tutari nawe Ngai tutari nawe utatu mutheru gutiri undu ona umwe tungihota gwika. Ni tukibatairio niwe rucini rwa umuthi. Riu wambaniririe hamwe na ithui oya ithenya riaku ukawike uria ithui tutangika thiini wa miturire ya ndungata ciaku. Ni wega ni tondu Mwathani ni ugututongoria o nginya riria turikinya muthia wa service ino na ni thiini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyui thiini ya Jehova ona kiria giothe kiri kuo. Uteithio witu umaga kwi Jehova. Ni ndakenire riria manjirire gocai ritwa ria Mwathani. Twitikire tuturie maru kana tuikare thi na tunyitanire thiini wa ihoya ria gwitheria gicunji gia gatatu ria mbere. Riu ria mbere gicunji gia gatatu. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mumeririria maitu. Tuguthie na mbere na tunyitanire thiini wa Mwathani na njira nguhi. Mwathani witu Jesu Kristo ni oigire ria thai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na ria keri ni riri
enda mundu uria ungi otoria wiyendete we mwene gutire riathani ringi inene kwi maya. Rekei twetikire turugame nigetha tugoce mwathani tunyitanire thiini wa ugoci wa gicunji kia mugwanja kwi Ngai o iguru na kuothe kugie na thayo andu nao maiguane. Nitugukugoca ningi nitugukugatha na nitugututuriria andu nitugukumi tuguthie na mbere turugamite uguo tunyitanire thiini wa ihoya ria muthenya. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa tuteithie tukiigaga mabataro ma andu aria angi mbere ya maitu nigetha twiigire utonga witu wa tene na tene kuu matu-ini kuria gutari kindu kingi uthukia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Twitikire guikara thi tuthomerwo waraka. Gituraga na hinya nikyo gitongoragia aria metiketie. Waraka uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere murango ucio wa 12 wambiriire muhari wa 4 nginya muhari wa 11. Na riri iheo iria iheanagwo ciumanite na wega wa Ngai ni mithemba mithemba, no riri roho mwene cio no umwe. Mitungatire onayo ni mithemba mithemba na mwathani mwene yo no umwe. Onayo mikire ya maundu itiganite mithemba indi Ngai no umwe ucio wikithagia maundu macio mothe thiini wa andu othe. No riri mundu o mundu aheagwo undu wake uria wonanagia ati ari na roho nigetha undu ucio ugune andu othe. Tondu wa kuheo ni roho ri mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria ari ugi, ungi akagia na uhoro uri umenyi mukinyaniru werekaniriire na wa roho oro ucio, nake ungi akaheo witikio ni undu wa roho oro ucio, ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu na undu wa roho oro ucio, ungi nake akaheo uhoti wa kuringa ciama, ungi urathi, ungi uhoti wa gukurana maroho, ungi guthio mathiomi na ungi utauri ahote gutaura thiomi icio. No riri maundu macio mothe no wira wa roho oro ucio umwe, akigayagira andu o uria ekwenda, o mundu mwanya o mundu mwanya. Giki nikio kiugo kia Ngai. Ngai ucio wanyendire ndimwendete, Ngai ucio wanyendire ndimwendete, Ngai ucio wanyendire ndimwendete, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamu. Ngai ucio wanyendire, Ngai ucio wanyendire ndimwendete, Ngai ucio wanyendire ndimwendete, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwe. Gutura ndimuinagira ndikumwenda, gutura ndimuinagira ndikumwenda, gutura ndimuinagira ndikumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwe. Gutura ndimuhunjagia ndikumwenda, gutura ndimuhunjagia ndikumwenda, gutura ndimuhunjagia ndikumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwe. Ngai ucio watwendire tumwendete, Ngai ucio watwendire tumwendete, Ngai ucio watwendire tumwendete, tumwendete mwathani
Itu mahũrĩre rũhĩ gagũkĩra rũu mwamahũrĩra. Thank you so much choir. Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima mũkĩhũthĩra kĩheo kĩanyu, tondũ nĩ ũkaheana taranda ĩyo na uge ũrĩa waneka nayo. Ũhoro mwega wa ũhonokio wa Mwathani witũ Jesu Kristo ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 25 gĩcigo gĩa 14 nginya kĩa 30. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ mũndũ wathiaga ũgeni agĩta ngombo ciake acine indo ciake. Akĩne ĩmwe yacio taranda 5 na ĩngĩ taranda 2 na ĩngĩ taranda 1 o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩthiĩ ũgeni na kahinda kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio ĩkĩona ingĩ 5. Nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o ta ũguo ĩkĩona ingĩ 2. Na ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani aneire taranda 5, atĩrĩrĩ enyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 2 ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani waneire taranda 2, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩra, ĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani nĩndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩi, ũgethaga kũrĩa ũtahandire na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ ĩno ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, nĩwoĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Nĩ ũndũ ũcio nĩwagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia, na ndacoka-rĩ nĩingĩacokerio mbia ciakwa na umithio wacio.
nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo mũhe ũrĩa wĩna taranda 10 nĩ gũkorwo mũndũ o wothe wĩna indo mũndũ o wothe wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio na ũrĩa ũtarĩ nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũmĩikie na kũu nja kwĩna nduma, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Kristo. Haleluya! Kristo mũhonokia arogacwo. Kwenda gwĩta gĩkundi gĩa gũtũtongoria kũgoca na gũthathaiya Ngai nĩgetha rĩu tũigue ũhoro wa ngombo icio irĩ ithatũ, na nĩ wega wĩyũrie we ũrĩ ĩrĩkũ, tondũ kĩrĩa wĩ nakĩo kĩahota kũnengerwo ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo kanitha. Rekei tũhũre. Jira,
shakwitire mehaka ona mothe tore omo hinya idwe natigaro newa Jesu mwera da shiake shakwitire hinya negwa eni natidaro Jesu amokera mwadhie ona digehota wegai wakwa waneweketa oigire miaka ya thina yathira ni ugatura wewe murori mandore wahetwo itho twagukaira ugigituika amukira ragaga wihene weketa ona digehota Ngai wakwa waneweketa enio Jesu haya thikeraria no witagwo Jehova Nisi moto hatane federite Jesu wanoto hatane ona tidero tore eni kwana osha shiragia hai diramoiga wetagwo Jehova Nisi nawe ena federa newe Jesu woina tidaro eni kwana doshiteke esha shiragia Egai wako waneweketa haya todio hanini oyo gai ni atohotanegera bara shito waneweketa ona digehota wegai wakwa waneweketa wani magagania haleluya tobararie gayo weketa magagania oyo tohatanagira barashito na tutakomanya oyo toheana gohotanio na tutajereirie koroa oneke Ngai mwehokeku na matidero ni ekete magagania na roshino rorwega tokwambararia we muthamaki mwega wawekaga magegania igoro ria metorere itu we ureka mageganio na muthenya uyu mwega we wambararagio we gocagwa nithengio ni undu wa gutoroera barashito nithengio ni undu wa hotani uria uhete umwe witu muthamaki mwega twambararia retwa riaku tukiuga ni wekete muthamaki uretha ni ugathie na mbere na gwika Jehova Ngai no ugathie ugekaga ona wiki ino muthamaki mwega wewe munene muthamaki uretha wenduro wahetwo ni toro muthamaki uretha ona riria tukomete na uturwagirira bara njoha wewe Ngai mwehokeku muthamaki mwega thank you ni undu wa utugi waku thank you ni undu wa wihokeku waku rucino rurwega nima wewe Ngai muthemba uria mwega nima wewe Ngai hamwe na ithue
Yes, Jesus. Mawe koma uegai nema monome nia ogotokia hana wera mawe koma kue niene mageganya nashojera jera shaku shaodigu nawe hoke kumoy we ojekaga Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia. We nĩwe bendera itũ ĩrĩ oro igũrũ. Tũimbũra na tũnua twitũ atĩ nĩ ũtũhotanĩire mbara. Tiga ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ nĩ ingĩtũgerete ngero. Tiga ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ nĩ ingĩtũnyinĩte. Tiga ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ no gũkena ingĩrakena ciona ũrĩa tũhũranĩtio na tũgathira. No rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na nĩ tũkwenda gũkũnenehia, nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũtũhotanĩire mbara. Nĩ ũtũrũĩrĩire mbara cia mĩĩrĩ, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara cia meciria, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara cia mawĩra marĩa tũrutaga na kũrĩa twandĩkĩtwo, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara cia ihiko, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara cia biacara, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara cia gĩthomo gĩa ciana citũ, ona gĩthomo kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũtĩĩa, rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia, tondũ we wĩ Ngai na wĩkaga manene na wĩkaga maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka, na ũrĩa weka gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra, ũrĩa warathima gũtirĩ mũndũ ũngĩruma, na kĩrĩa waruma gũtirĩ mũndũ ũngĩrathima. Twagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũtwarana na ithuĩ mĩeri ĩna. Nĩ kũrĩ twambanĩrĩirie mwaka nao Ithe witũ wa igũrũ na matirĩ muoyo. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũtirĩ ũndũ mwega tũgwĩkĩte, but Lord, it has taken your hand. Gũtĩkĩte guoko gwaku Ngai, gũtĩkĩte tha ciaku Baba, ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera. Amwe tũtinyuĩte ndawa mĩeri ĩyo ĩna, amwe tũtikomete thibitarĩ mĩeri ĩyo ĩna, amwe Mwathani nĩ tũthiĩte na mĩtoka na tũgathiĩ na ndege, no Mwathani nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũrũĩrĩra. Ithe witũ wa igũrũ, nyũmba citũ itihingĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha, tũtirengeirwo thitima nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha, tũtihingĩirwo kũrĩa tũkombaga indo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha, no Mwathani nĩ ũtũhotanĩire. Tũkiuge atĩa tũrĩ mbere yaku Ngai, tiga tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio nĩgetha tũthathaie rĩĩtwa rĩaku na tũreke thĩ ĩmenye atĩ Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkenetio nĩwe. Tũreke thĩ ĩmenye atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩũrĩra tiga we Ngai wa ũhonokio witũ. Maũndũ marĩa Mwathani ũtwĩkĩire nĩ ma magegania. Ndwari Mwathani ũtũhonetie nĩ cia magegania. Nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa Ithe witũ wa igũrũ,
twacemania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrĩhe tũrahe na tũgane mawĩko maku na tuge ũrĩa ũtwĩkĩire twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani tũtigũkira nĩ tũkwenda kuga ũrĩa ũtwĩkĩire nĩgetha ũmenye nĩ tũkenaga mũno Mwathani nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo. Thengio Mwathani nĩ gũtũrathima, thengio nĩ kũrathima andũ a bamĩrĩ citũ arĩa mekũraya na arĩa megũkuhĩ, arĩa marĩ bũrũri ũyũ na arĩa marĩ nja ya bũrũri. Thengio Mwathani nĩ kũmakinyĩria wega waku. Ona rĩu mweri ũyũ wa gatano ithe witũ wa igũrũ ĩtĩkĩra ũgĩtũrathima na ũkũmarathima na ũmakinyanĩrie thĩinĩ wa wendo na mũbango waku kũringana na ũrĩa Mwathani ũtũbangĩire. Thengio nĩ maũndũ marĩa twakwĩrire mwaka ũkĩambĩrĩria. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa marĩa ũgwĩka. Ona nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa ũtegwĩka tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mega ũgũtwĩkĩra. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia. Thengio Mwathani nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kĩheo. Rĩu Mwathani ũgĩtwarĩria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrutithia iheo citũ wĩra, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na rũthiomi tũkũigua nĩgetha ithuothe tũigue mũgambo waku. Twarĩrie twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tũkĩhũrĩra Mwathani rũhĩ. Thank you. Rekei tũikare thĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na tũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa tũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nake Royce Kim akĩina akiuga nĩ ũkaheana tarandeo kana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia, ũmenye hatirĩ Ngai, nĩ ũkaheana tarandeo ororo kana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia, ũmenye hatirĩ Ngai. Ruta wĩra ũrĩa waheirwo, no rutage wĩna kĩo, ũmenyage twakinya igũrũ nĩ ũkorio ũrĩa wanaruta, nĩ ũkaheana tarandeo ororo kana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia, ũmenye hatirĩ Ngai. Nake mũini ũngĩ akĩina taranda, rĩu thauti nĩ yora tondũ rĩu ngwendaga gwĩkĩra
thauti ĩrĩa ĩtarĩ ya rwĩmbo rũu, no nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ tũinaga nĩ tũkũrũina tũkĩrĩkia. Taranda nĩ nyingĩ mũno, hihi yaku nĩ ĩrĩkũ? Oya Mwathani akũguũrĩrie ũmĩrutithie wĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa taranda. Itoria mũndũ ũcio mũriganĩtie angĩkorwo e hakuhĩ, na akorwo e haraya ũmũkuhĩrĩria, ũmũrie taranda yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩtamũrie taranda yaku nĩ kĩ? Tondũ nĩ ũtũraga rĩ, taranda yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ wega kũmenya Jakubu 1 na kamũhari ka 7 kĩrĩkanĩro kiugaga ũndũ wothe mwega na kĩheo gĩothe kĩega kiumanaga na kũrĩ Ngai. Na rĩrĩa Ngai akũmbire akũgathĩkania agĩkũhe kĩrĩa gĩothe akũheire, gũtirĩ kĩndũ akũheire gĩtarĩ bata wakĩo. Na ithuothe ũguo tũikarĩte thĩ haha noguo iheo itiganĩte. No ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ nĩ atĩ, na nĩkĩo ngwĩciria mwandĩki ũmwe wa mabuku na mũhunjia ũgwĩtwo Miles Monroe oigire angĩkorwo nĩ kũrĩ kũndũ gũtongu nĩ Kaburi. Kaburi nĩkuo kũndũ kũrĩa gũtongu, tondũ kaburi-inĩ gũthikĩtwo andũ marĩ na iheo, marĩ na taranda, no iheo icio na taranda makuire itarĩ ũndũ, either imateithĩtie kana iteithĩtie andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa Mathayo 25 twathomerwo twerwo nĩ kwarĩ mũndũ wathiaga rũgendo na agĩciria, tondũ ndĩna ngombo 3, indo ici ciakwa, kiugo talent tondũ hau nĩho kiumĩte, gĩgĩtaũrwo na Kĩngiriki kĩaragia ũhoro wa mũcara kana mbeca cia igoti iria cionganagio nĩ thirikari ya Roma province ng'ima. Igoti rĩa province ĩmwe ya Roma, mbeca icio ciothe icokanĩrĩirio nĩcio cietagwo the talent. Na mũndũ ũyũ agĩciria, tondũ ndĩna indo ndigũtiga ndacitiga oro ũguo, nĩ ngũciĩhokera andũ 3. Na kĩrĩkanĩro kĩoiga ũmwe akĩheo taranda cigana? 5. Na ũcio ũngĩ cigana? 3. Na ũcio ũngĩ akĩheo. Ũndũ ũrĩa ũngenagia na portion ĩno, ndiĩ kana nĩ ũgũthikagĩrĩria ũrĩa ngũthomaga, tondũ arĩkia kugo kũmagaĩra, kĩrĩkanĩro kiugaga o mũndũ kũringana na kĩ? Na ũhoti wake. Gwĩciria mũndũ ũyũ nĩ amenyete ngombo ici ciake, na nĩ amenyete andũ aya marĩ 3, o mũndũ na ũhoti wake, na gũtirĩ wanengerirwo makĩria ma ũrĩa ũhoti wake ũhana. What do I want to say? Ũndũ wa mbere wĩgiĩ taranda na iheo nĩ atĩ niĩ nawe nĩ tũhetwo taranda na nĩ tũhetwo kĩheo kũringana na ũhoti. Ndũkerirĩrie gĩakwa, tondũ no ũkorwo ũhoti wa gũkua gĩakwa tiguo, na niĩ ndikerirĩrie gĩaku, tondũ ũhoti wa gũkua gĩaku tiguo. No mũndũ ũmwe akiuga atĩ o mũndũ aheagwo thĩna ũrĩa angĩhota gũkua, atĩ mũndũ aheagwo thĩna ũrĩa angĩhota gwĩka atĩa.
nĩ tũhetwo iheo o mũndũ kũringana na ũhoti wake. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wega kũmenya atĩ kĩheo kĩu niĩ nawe tũhetwo ti gĩa gũiga thito kana ndiro, nĩ kĩrabatara kũrutithio wĩra. Na andũ aya marĩ atatũ, mwathi wao ndamerire ũrĩa megwĩka na kĩheo, no nĩo makirire magĩciria. Ngwĩciria nĩ mamenyete ũrĩa mũnene wao ahana, tondũ ona ũngĩrora ũrĩa wa gatatũ ũrĩa ũtonjorithirie oigire nĩ ngũĩ atĩ we wĩkĩ wĩ mwĩi, ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte no cokanagĩrĩria kũrĩa ũtekete atĩa ũtahurunjĩte. Koguo nĩ mamũĩ na nĩ moĩ mwene. Yũria kĩrĩa ndĩrenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ Ngai ũrĩa wakũheire kĩheo kĩrĩa akũheire? Na akorwo nĩ ũmũĩ-rĩ, nĩ ũĩ kĩheo kĩu akũheire gĩakĩ, nendaga gĩkĩ atĩa? Na andũ aya marĩ atatũ mathire, ũmwe akĩmenya niĩ gĩkĩ kĩheo ndaheo ngũthiĩ nyonjorithie nĩgetha njũke na ingĩ cigana 5. Nake ũrĩa waheirwo 2 akĩonjorithia. Rĩrĩa mwene okire akĩmũnengera akiuga nĩ nyonjorithĩtie ingĩ cigana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, mwene kĩheo nĩ aracoka. Atĩ mwene kĩheo nĩ areka atĩa? Nĩ aracoka. Na wona acoka, no mũhaka o mũndũ witũ akarũgama mbere ya mwene kĩheo nĩgetha uge mĩaka ĩrĩa waikarire thĩ-rĩ nĩkĩ wekire. Niĩ nĩ njugaga Gĩkũyũ, ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ mũkũrũ mũno, nĩ kĩaragia kĩndũ gĩtagwo maiyũria ndua. Rĩu arĩa me haha akũrũ nĩo moĩ maiyũria ndua nĩkĩ. No gũtirĩ, niĩ nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie, gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno kũiyũria thĩ. Atĩ gũtirĩ mũndũ wokire gwĩka atĩa? Kũiyũria thĩ. Ũcio ona ũcio tonaga tarĩ bata, ona ũcio ũragia rĩu ũyũ-rĩ okire thĩ ĩno gwĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, you and I included, gũtirĩ mũndũ warehirwo thĩ ĩno nĩgetha Mwathani agĩtua gũtara atarage ndĩna ng'ania na ng'ania thĩinĩ wa thĩ. Niĩ nawe twarehirwo thĩ ĩno tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe tu, na niĩ nĩ njĩraga na mũno mũno ngĩarĩria andũ arĩa nini ndĩmeraga o mũthenya kĩrĩa kĩratũmire wage kũhurũka hwaĩ, because there is only one problem, you have the solution. Thĩna o mũthenya gũkoragwo kwĩna thĩna ũmwe tu, ũrĩa anja nũ kamũtaranjokeria wega, ũrĩa anja nũ nĩ niĩ. One. And that is the reason as to why Mwathani akũigaga muoyo. Ũgokĩra ũkona riũa, kĩrĩa Mwathani akoragwo etereire, thĩna ũrĩa wĩ waku nĩgetha ũheane anja-rĩ, how well are you doing that? No korwo mũthenya ũcio wokĩra, kwĩ mũndũ ũtarabatario nĩ ũmwarĩrie, arabatara o wĩikare thĩ tu ũmũthikĩrĩrie. Ndũkamwĩre ũndũ, no wĩke atĩa? Kũrĩ o mũndũ ũrabatara tu ndũgeke ũndũ ndũkeke maũndũ merĩ, ũrabatara o ũturie iru ũmũhoere. Ũrabatara o woe thimũ ũmũrie, mwarĩ wa ithe witũ, ndeciria ngũrie ũrĩa ũhana. Mũndũ ũmwe tu na tiarĩ. And if all of us nĩ tũrutaga wĩra ũrĩa twaheirwo na tũkarutithia taranda citũ wĩra, then this world will be the best world to live in. Bũrũri ũyũ ũngĩrĩ bũrũri ũrĩa mwega, tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩna mũndũ ũrahoera, nĩ njũĩ ndĩna mũndũ ũrahũrĩra thimũ akanjũria kũhana atĩa, nĩ njũĩ ndĩna mũndũ ona ũgũka njerere, tondũ andũ amwe ona matirabatara ũmahe mbeca. Andũ amwe mena mbia
no matirĩ na thayũ. Kwahota koguo mahota gũkorwo ona fridge ũngĩhingũra ya kuona ndĩhana yao, no kĩrĩa kĩ fridge ndarĩ gĩkeno gĩa gũkĩrĩa. Arabatara mũikare nake thĩ ũmwĩre nyuaga cai gaka gatarĩ na iria, agakenere gũkĩra iria rĩrĩa rĩothe rĩ fridge yake. Mũndũ ũmwe tu, na o mũthenya Ngai akũheaga only one problem, and you are the answer to that. Rĩu nĩ wega hwaĩ-inĩ ũkĩhoya ũkoria Mwathani, na Mwathani okaga hwaĩ-inĩ to mwene taranda okire okaga hwaĩ-inĩ agakwĩra account for the day. Andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa corporate, o mũthenya nĩ makoragwo mena target, na nĩ makoragwo maigĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ akorwo nĩ bengi no mũhaka to serve customers aya. Rĩu we hwaĩ-inĩ ũkĩheana, tondũ hwaĩ-inĩ o Mwathani nĩ okaga agagũikaria thĩ agakũria, tondũ ũmũthĩ nĩ watinda ĩ, can you account for today so that you can tell me nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkuongerera mathaa mangĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkuongerera mũthenya ũngĩ. Can you account for today? Tũrũgamaga mbere ya Ngai tũgathiĩ na itũmi cio. Mwathani we nĩ ũĩ niĩ ona ndĩ mũkũrũ, niĩ Mwathani nĩ ũĩ niĩ rĩu ona wĩra nĩ ndarutire tene, we Mwathani ona nĩ ũrona niĩ ona mũthiĩre wakwa kuma haha nginya harĩa no thire mathaa matano. Mwathani nĩ ũĩ niĩ ona kwaria ndihotaga gwĩka atĩa. Na nĩwe noguo Musa ekire, ithe tiguo Musa arũgamire akiuga, arũgame erwo nĩ Mwathani nĩ ndĩrenda gũkũhũthĩra, ambirie kwĩra Mwathani, we Mwathani ona nĩ ũĩ ndihotaga gwĩka atĩa. Mwathani agagũthikĩrĩria rĩu akamenya we kenguonia ũrĩa ngũgwĩka, ona kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo ageka atĩa, akoya. Andũ amwe twĩ haha no ũkorwo tũikarĩire mathaa mene nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twarutithire iheo citũ wĩra. Mwathani agĩtunya andũ angĩ mathaa agĩkũnengera, rĩu ũikaragĩra bonathi ene nĩ wĩra ũrĩa wekire atĩa, tondũ Mwathani nĩ onire angĩkorwo ũyũ nĩ ehokokete na gaka nini nĩ ngũmũtua Mwathani wa indo. Kũrĩ amwe twĩ haha tũtũraga tũnegenaga niĩ Mwathani angakĩ na Mwathani kĩrĩa arorire ũndũ wa gatatũ na nĩguo wa mũico ndĩtie naguo, kwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ, Mwathani is the greatest investor, nĩwe mũigithia namba ĩmwe, na harĩa aigithagia ndaigithagia handũ egũthiĩ hathara, handũ ekũhĩa ndaigagĩrĩra. Angĩmenya kĩrĩa egũkũhe nĩ hathara, na nĩkĩo rĩmwe ũkoraga kũrĩ andũ maigagĩrĩrwo maũndũ makombĩrĩrwo, nawe no kũnegena no hang'ania, karĩ ohang'ania ona gwathio mahoya no ng'ania wĩra gweke atĩa, karĩ kwenda gwake, gatarĩ gũtunywo we watunyirwo. Ũkĩmenyeka tondũ Mwathani ndaigagĩrĩra handũ egũthiĩ kĩ hathara, ndangĩtĩkĩra we no ũigĩrĩre handũ gũthiĩ hathara, we nĩ ũigagĩrĩra handũ gũthiĩ hathara. Githĩ ndwencuaga atĩ akorwo nĩ tũbeca tũrĩa tũnini tũtigarĩte ũratuonjorithia handũ kuona kĩ? Angĩkorwo we ndwendaga hathara rĩ, Mwathani ũrenda athiĩ hathara nĩwe nĩkĩ? Rĩu tondũ nĩ ũrera Mwathani akuongerere mĩaka rĩ, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ ũramwĩra atĩ Mwathani niĩ nyongera? Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Mwathani athondeke mĩeke ya niĩ kũheana. This is me. Mwathani athondekage mĩeke yake ya niĩ heane. No andũ aingĩ tũtiendete kũheana, no nĩ twendete gwĩka atĩa? Niĩ njĩraga Mwathani ũthondeke mĩeke mĩingĩ ya niĩ njĩke atĩa, tondũ nĩ njũĩ kĩrĩkanĩro ũrĩa kiugaga guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo gwĩkaga atĩa. Rĩu ndagũkorwo niĩ ona ciaku rĩu nĩ nyambĩrĩirie kũrĩa.
ciakwa nĩ ndaninire no tondũ ũrĩa wonjorithagia naniĩ nĩonaga niĩ ndirĩ wa hathara akarora cio ũyũ rĩ ona ndĩmũheaga ona ndoĩ nĩ ndamũheire rĩu niĩ ndingĩtinda na thĩna ta ũyũ akanengerwo rĩu we no kũnege no ang'ania monekaga ang'ania no kwa gũthiagwo ang'ania no my friend karĩ o kwang'ania katarĩ thiri mamenyire ya wonjorithia. He doesn't waste in his investment. Angĩkũhe kĩheo one ndũrakĩhũthĩra ndatindaga akĩgiana nawe. Kwĩna andũ aingĩ marabatara kĩheo kĩrĩkũ kaneana rĩu gũtũra ũthiũrũrũkaga wathiĩ wobici ĩmwe maratathi maya maku nĩũroneka nĩ wakĩrĩ mũthomu nĩũroneka wĩ mũthomu no tũkũmaro tũgakũhe kĩ gũgoka ũngĩ ũrarĩkirie thukuru ira he mũndũ tũraragia nake na rĩu ndagĩka ĩno aretirwo ena mawĩra metha-inĩ yake ma kambuni icio metha-inĩ no gũtirĩ kĩ gũtirĩ wĩra mũndũ ũyũ ena metha-inĩ yake ena invitation cia kambuni cigana and 3 of them are multinational companies. Multinational nĩ kambuni ndĩrĩ o bũrũri-inĩ nginya nja yake ndĩramũragia kaĩ wewe mũrathime atĩa no rĩrĩa ndĩrathomire haha ndĩramenya kumbe kũrĩ andũ moire mawĩra nginya maitũ na we no kuga roiga gũtirĩ kĩ biacara yaku wendithiaga kĩ we ũrenda yaku ĩthiĩ baida no ya mwathani na we nĩwe biacara ya mwathani ũtũraga wĩ kĩ wĩ hathara tũra wĩ hathara kuma rĩrĩa we ũtũire rĩ nĩ atĩ ũngiuga wĩkĩire mwathani tiga kũmwenda nĩ ũgakĩheo muoyo kũu nĩ ũkaheo muoyo hatirĩ thĩna hau ndirĩ na nganja muoyo nĩ ũgeka atĩa no nĩ ũkeroragĩra thũmbĩ cia arĩa angĩ igeme rĩu ti kana andũ makinya igũrũ nĩ makaiguanagĩra ũiru ni kana makaiguanagĩra tondũ nĩ ũkona thũmbĩ ũcio ũngĩ na ũkaririkana twathomaga nake kanitha no thũmbĩ yake nĩ ng'emu gũkĩra karĩ kwenda gwaku ithe we ndwaheirwo kĩheo ũgĩra mwathani niĩ nĩ njũĩ nĩ ndakũĩ we nĩ ũhandaga kũrĩa ũtekĩte atĩa ona ũgĩcokanagĩrĩria kũrĩa ũtahurunjĩte niĩ no anengerire rĩ kĩrĩa ndonire kĩega rĩ nĩ njĩke atĩa ndĩmĩthike ngwĩraga andũ arĩa mauma service ĩyo ĩngĩ kanitha ũyũ twĩna andũ arĩa mareyandĩkithirie nĩ 498 acio nĩcio fomu iria icokete 494 kĩũria kĩa mũthia kĩrĩa kĩrarĩ fomu-inĩ ĩyo waiyũririe kĩaragia ũhoro wa kĩ wa iheo githĩ tiguo what is your talent nĩguo na ngĩgwĩkĩrĩra inya ndiĩ kana ciarĩ inya cia gũcagũra na ngĩcoka ngĩkwĩra if others specify githĩ tiguo rĩu this is the shocking news gatagatĩ ka andũ acio 498 gĩcunjĩ kĩa 1/3 no maraiyũririe hau that means andũ 168 rĩu ndiĩ kana wĩ ũrĩ ũmwe wao na acio 168 nuthu ya 75 75% of them maroigire kĩheo kĩao nĩ kũina no gũtirĩ kwaya ya gĩkũyũ rĩu gũkaga ya gĩthũngũ ĩkarĩkia na ĩgacoka gĩkũ no twĩna andũ makĩria ma 75 maroiga kĩheo kĩao nĩ gĩakĩ angĩ nao ta 25 25% nao maroiga kĩheo kĩao nĩ kĩa praise and worship team angĩ nao gĩcunjĩ gĩa 15 maroiga nao nĩ marĩ kĩheo gĩa gũthomithia Sunday school na tũrastruggle na arimũ akĩ
hena angĩ gĩcunjĩ gĩa 6 nao maroigire kĩheo kĩao nĩ Asharim harĩa. Weri gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ũrenda Mwathani onjorithie nawe na wewe wa hathara? We no ũrenda Mwathani onjorithie ateigithie nawe? Aigithie nawe no na kĩrĩa kĩnini akũhete ndarabatara. Andũ aya rĩ no ngamoragio kĩrĩa mũndũ atekũnengeretwo. Moririo nĩ ngũnengerire taranda cigana? Wĩkire atĩa nacio? Nĩ ngũnengerire 2. Wĩkire atĩa nacio? Korwo ithuothe twĩ kanitha ũyũ nĩ tũhũthagĩra iheo citũ ũrĩa kwagĩrĩire, this church would be the best in East and Central Africa. Korwo bũrũri ũyũ wa Kenya ona muona twĩna mathĩna maingĩ ũũ, korwo andũ arĩa me bũrũri ũyũ nĩ mahũthagĩra iheo ciao wega, we would not have any other country better than Kenya. Ĩtiguo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ athomu, policy iria ciĩ bũrũri ũyũ ikoragwo rĩu irangatha rũkũngũ kũndũ mawobici-inĩ, no nĩ kũrĩ policy cia ũrĩa mawĩra magĩrĩire nĩ gwĩkwo atĩa, nĩ gũkiriĩtwo. Nĩ kũrĩ policy cia ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna ng'aragu. Rĩu tũrarĩ na mbura tũratetaga nĩ maĩ, ĩtiguo rĩu tũgũcoka twambĩrĩrie gũteta nĩ riũa, ĩtiguo na mbura nĩ ĩroirire maĩ tũramerorera ithuothe na tũrambĩrĩria kuga nĩ kwagĩa flood marorete nakũ. Rĩu tũcoke twambĩrĩrie gũka kũrĩrĩra Mwathani, Mwathani tũhe mbura, riũa nĩ rĩnenehire mũno na nĩ aratũhete mbura. Rĩu Mwathani aratũroraga arĩ igũrũ akona igu andũ aya rĩ korwo no oke na mũcami ũrĩ nĩ ũyũ angĩtũhũra ta ũrĩa ahũrire andũ arĩa marĩ hekarũ-inĩ. Rĩu werĩ tondũ nĩ ũranegena ĩ ndũtige gũcoka kũnegena. Thĩna waku nĩ ũmwe, we werire Mwathani we wĩ mwĩi nĩ ũgethaga kũrĩa na nĩ ũcokanagĩrĩria kũrĩa ũtekĩte atĩa. O gĩkĩ waneire rĩ oya rĩu Mwathani aroraga, yani mĩaka 70 investment rĩ ya mĩaka 70 wa Kamau rĩ ĩigana atĩa? Nĩ imagine Mwathani ya investite nawe mĩaka ĩrĩa ũtũraga, mĩaka ĩrĩa ũikarĩte thĩ ĩno onakorwo nĩ 40 kana nĩ 30 kana nĩ 20, na o mũthenya okaga akarora hena maciaro. Ũyũ mũtĩ Mwathani makarĩkanĩra na araika me igũrũ, mũtĩ ũyũ nĩ ngũtema ũmũthĩ. Ũgekora rĩmwe wĩ thĩ koigana mama mabiũ, rĩu harĩa ndorete niĩ ndorete gwĩka atĩa, gũthiĩ ona ũkambĩrĩria kwĩgaya. Thirikari ya igũrũ ĩgacemania makerana ũyũ twĩke atĩa nake, araika makoiga atĩrĩrĩ reke tũmuongerere mĩaka ĩngĩ, tũmuongerere thumu tuone kana nĩ egwĩka atĩa. Nĩũkaheana taranda ororokana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai. Rekei twĩtũranĩre na Akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa nĩkĩa. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmũheru hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani mwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo na nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ ithe umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbũmbirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa Roho wa Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pũncio Pilato, akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ agĩikũrũka ũtarĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ,
akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩ ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa ihinga ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acimbe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, ũmũte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe na thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweherio mehia, na ningĩ nyitĩrĩire kũriũka kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Rekei tũturie maru tũthiĩ na mbere na kũhoya. Bishofu na atongoria othe a kanitha morogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Nĩtũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo witũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ĩrohutia arĩa mena ihoru na marũa na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroikata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Tũthikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesũ Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Twagĩrĩire nĩtwerira nama na nĩtũkũhera kũna mehia maitũ, tũtherie no tuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ Kristo, ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo wake mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie, aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera nĩtũoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩna ũma tũtegũthangania, tũkwĩhokete ithuĩ ene kera ũthingu waku. Twahoya ũtũhonie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ wa thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Rekei tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgeithania ngeithi cia thayũ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra, gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra, gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Meciria-inĩ itũ Kristo aratwĩra, gĩai na thayũ na
na mũgĩe naguo mũno. Ena kanitha-inĩ Kristo aratũria. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũratũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũratũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũratũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, ũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. O ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake, Nĩ tũtuĩkĩte hamwe nake, nĩ tũkariũkanĩra nake, nĩ tũgaikarania. nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩririkano gĩkĩ twĩna gĩkeno, ũgĩetagĩrĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria. Tũikare thĩ o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, nĩ tũhoe tũmĩrĩirie tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, Ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kuhĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre. Nĩwe mwene igongona na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Kristo e muoyo tene na tene. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ka ũrĩe nĩguo ũririkanagie atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Oh
tũrikanĩre ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ gĩcunjĩ kĩa 31 gĩcunjĩ kĩa 31 Article 31 thengio mũno tũthiĩ na mbere tũhoe tuge Ngai wa aciari aitũ a tene o we njiarwa na njiarwa ithiraga igatũtiga wa kũgatha nĩ kũmenya atĩ thĩinĩ waku tũgũtũra tũrĩ agitĩre tene na tene na atĩ kũrĩ ũhũthũ wa mahinda maitũ marĩa mahĩtũku nĩ tũgarũrĩtwo na tũkanyitithanio rĩngĩ na ũndũ wa gĩko kĩa mũrũguo mwende Jesu Kristo gĩa gũtũkũra ũrĩa twaririkana na ũndũ wa thakramenti theru ya mũgate na ndibei tũteithie gũthiaga hingo ciothe tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru tũkiumbũraga wĩtĩkio witũ ũhoro-inĩ wa kwoerwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ tũtũme rĩu na hinya wa roho waku mũtheru nĩguo tũtũũre tũgũtungatagĩra na ũndũ wa riri na ũgoci wa rĩtwa rĩaku amen. Nĩ tũkwenda gwĩta andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na andũ arĩa tũkĩte kwĩra mwathani nĩ wega tũkĩte kwĩra mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathima ũkai nĩgetha tũhoe twĩra mwathani hamwe na inyuĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrathimĩte acio angĩ twĩharagĩrie nĩ ũndũ wa mĩhothi ya kawaida arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 mĩhothi ya ngatho ũkai nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai rũrũ nĩruo rwĩmbo tũrakũrehera mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ mawĩko marĩa ũthiĩte na mbere ũtuga ndungata ciaku mwathani. Thengio Jehova nĩ aya ũmekĩire maũndũ ma magegania mwathani ũgatwarana nao mwathani kuma mwaka rĩrĩa wambĩrĩirie ũmarũagĩrĩra mbara Jehova ũmahotanagĩra mbara mwathani ũmahonagia ndwari Jehova cia mĩrĩ cia ngoro mwathani. Thengio Ngai tondũ nĩ ũmatugĩte no ũtugi mũnene Ngai na nĩkĩo Jehova tũranyitanĩra na wĩtĩkio ũrĩa menaguo na witũ mwathani kũrehe thabihu ici mbere yaku Jehova tũkiuga atĩrĩrĩ Ngai ũciamũkĩre amũkĩra ngatho ici marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani na reke kĩgongona gĩkĩ gĩthiĩ na mbere Jehova kũmaragĩrĩria mwathani rĩrĩa rĩothe marĩ gwĩtaga Jehova rĩ reke thabihu ici matũraga marehaga cia ngatho ikoragwo ikĩarĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai magĩũkĩra mathabahu-inĩ maya mwathani rĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũkwĩhoka Jehova rĩ tũretĩkania nao na hinya wa mũtharaba atĩ Ngai nĩ ũkũmatuga na no magũcoka kuga atĩ tiga nĩwe Ngai o matingĩrahotire Jehova. Thengio nginya nĩ arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10 mwathani. Thengio tondũ nĩ ũmabundithĩtie wĩhokeku mwathani na tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga atĩ nĩ ũrĩtũrathimaga twarehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 mbere yaku mwathani nĩ twaratha kĩrathimo atĩrĩrĩ Ngai aya nĩ arathime mwathani
mawĩra ma moko mao nĩ marathime Jehova, makiumagara na magĩcokoroka Mwathani, gũtirĩ hĩndĩ magacoka moko matheri. Reke hinya ũrĩa umana na kĩgongona gĩkĩ Jehova ũtũũre ũtwaranaga nao Mwathani, athiĩ na mbere Mwathani kũmaramĩria njĩra na maũndũ marĩa mothe makwĩhokeire Baba, na tondũ nĩ twerwo we ndũhũthanagĩra Mwathani rĩ, you are not a waster, my Father, my God, for all the seeds that they have continued, Lord, to invest in this altar, my Father, my God. We pray in the name that is above every other name, ati wakikuita Bwana utawaitika, in the mighty name of Jesus Christ. We pray this in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mageragia mono Jena shaku shaodhingu nawe hoke kumoige ojekanga magegania na dode hayo nake nerireria gogotokia anale nawe. Tũrũgame na igũrũ tũine muoyo wakwa ndakũhe ũtuĩke igongona rĩa mahinda maku. Moyo wakwa ndakũhe ũtuĩke igongona mahinda makwa mothe oya makũgocithagie moko nako ndakũhe mekage kwenda gwaku ona magũrũ makwa makĩrekagio nĩwe mũgambo wakwa naguo ũyũkie ngũkumagie iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo gĩaku ndakũhe indo ciakwa iria ciothe ndĩ nacio meciria na moya ũhĩre ũrĩa ũkwenda wendi wakwa ndakũhe ũtuĩke waku wiki ngoro yakwa ngĩmĩoe ũmĩthamakagĩre. Nĩtũkwenda gũkũgatha Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkagĩra. Nĩ wega nĩ tondũ tũrathimĩte na iheo cia mĩthemba mĩingĩ na kwĩ motungata marĩa tũrutaga hamwe na mawĩra Mwathani, no ũtũhete indo cia gũka nacio nyũmba-inĩ yaku. Ici nĩ twaciamũrania rĩrĩa twatigwo nacio, twakũhoya Ngai witũ wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku gũciamũkĩra, ũcitherie nĩgetha itungate wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku. Nacio iria Mwathani twĩ nacio tũgĩcihũthĩra igatuĩkaga ũteithio harĩ ithuĩ, nĩgetha Ngai witũ andũ matuona makagocaga rĩĩtwa rĩaku. Thiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ na kuonaga indo cia gũka nacio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuothe gũka. Rĩu ndamũrora ũguo ndirona mũndũ ona ũmwe mũgeni, no by virtue ya gũkĩũria kĩũria nĩ kũrĩ mũndũ ũrathoma na ithuĩ rĩa mbere, nĩ kũrĩ mũndũ wathoma okay, eho harĩa thutha, tĩkĩra kũrũgama. Thank you.
rekei tuhurire mwari wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ rũhĩ. Thank you so much. Nĩ nguonete ta gũtarĩ ageni, nguonete ta inyuothe tarĩ wenyeji, but on behalf ya kĩama gĩa kanitha nĩ tũkwenda kũmwĩra karibuni. Mwari wa ithe witũ nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Nĩ gũikara, mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ ũndũ wa gũikara. Ũraikara mwena ũrĩkũ? Akuhĩrĩirie gwaku. We ũikaraga itũra rĩrĩkũ? Section 9. Thank you Patrick. Ũcio nĩ mũkristiano ũngĩ wagĩa, koguo andũ a Bethlehem nĩ mwagĩa na mũkristiano ũngĩ. Mũhũrĩre irũhĩ na mũhũrĩre andũ a Bethlehem rũhĩ. Mũrũ wa ithe witũ nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Nĩ gũikara, onake mũhũrĩre irũhĩ. Ũraikara mwena ũrĩkũ nawe? Clavers, acio nĩ andũ a Judea. Elizabeth acio nĩ aku. Rĩu Elizabeth rũgama. Rĩu mwari wa ithe witũ ũcio nĩ egũka ũkiuma hau nja, koguo ndũgateng'ere. Rĩu ndakũhe mwari wa ithe witũ ũcio nĩ egũkwĩra andũ arĩa angĩ maikaraga Clavers me nyũmba ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, nĩgetha ũngĩnina cumbĩ ũmenye kũrĩa ũngĩhoya, tondũ twĩna Kristiano maikaraga thĩinĩ wa itũra rĩu. But on behalf ya kanitha tumwĩre karibu, githĩ tiguo? Thank you so much, thank you. Karibu sana, and we are happy nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Kũrĩ ithuĩ aya angĩ, we have another one there. Ũcio ndikũmuonete. Nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Nĩ gũikara. Thank you. Ũraikara mwena ũrĩkũ nawe? Haha. That should be ũraikara nyũmba ici ci haha? Gũkũ. Ĩyo nĩ Jerusalem. Acio nĩ andũ a Jerusalem no wĩ gũkũ. Ndĩrakĩona andũ aingĩ a Jerusalem. Yes. Rũgama mwari wa ithe witũ. Rũgama. Mwari wa ithe, nona mwari wa ithe witũ ũcio. Rĩu ũkiuma harĩa nja ũtige nĩ wamũgeithia nĩgetha akũnyitithania na acio angĩ. Jerusalem nĩkuo itũra rĩrĩa rĩrĩega. Ona macio mangĩ nĩ mega, no rĩu Jerusalem nĩkuo kwega makĩria, tondũ nĩkuo kanitha ũkĩrĩ. Karibu sana na thank you so much nĩ gũka. May God bless you as you worship together with us. Atangatho nĩ toguo mahana, irathi cia kũigĩrĩrwo moko nĩ irathiĩ na mbere. Thank you mũno. Cia andũ agima irakorwo kuo mũthenya wa gatatũ, na cia ciana nĩ irathiĩ na mbere gĩtha-inĩ gĩkĩ. Kuma rũhonge-inĩ rwa teenagers, programu ĩyo no irathiĩ na mbere. Tũrorete rĩu kũmĩtiriha mweri ũyũ wa gatano nĩguo tũkũmĩhinga, nĩgetha twĩharĩrĩrie ciana icio ithiĩ university na college. Nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya yuthi ĩkoragwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Saturday thaa 11 gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ wega gũka. Nĩ kũrĩ mũcemanio ũkoragwo ũrĩ ho. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, ngwatanĩro ya Wednesday ĩrĩ oro kuo. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa mokaga, no na inyuĩ mũtũhoyagĩra mũrĩ o mũciĩ na mwĩ mawĩra-inĩ. Mahoya macio twaturanĩra na marĩa makoragwo gũkũ magakinyĩra mwathani gĩtĩ-inĩ gĩake. Atumia arĩa mwĩreharĩria kwamũrwo, irathi no irathiĩ na mbere. Githĩ tiguo charity? Thank you so much. Na wa mũthia no kũririkania ithuothe nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa tũrĩ nayo ya mweri wa mũgwanja ya atumia. Thengio nĩ tondũ wa inyuĩ muoete kandi, thengio nĩ tondũ wa wĩ okuoya, nĩgetha tũteithanie hamwe na atumia nĩ ũndũ wa project ĩrĩa tũrĩ nayo. Kuma rũhonge-inĩ rwa Health Committee, nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ arĩ harĩa hama-inĩ, koguo ngĩbatara nĩ ũkũgerera ho. Maũndũ macio mangĩ nĩ marĩa marathiĩ na mbere, mathiaga na mbere. Kwaya nĩ ĩcemanagia mũthenya wa Wednesday, praise team macemanagia Saturday, na nĩ tũrĩ na intercessory kesha yũkaga mũthenya wa gatano ga gatatũ ka o mweri kuma thinacara. Mahoya maitũ ma estates megũkorwo mahana ta ũũ. Ephesus magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Bethlehem, mwari wa ithe witũ we wa Bethlehem, koguo mahoya nĩ ma mũthenya wa Tuesday gũkũ kanitha-inĩ. Ephesus nĩ ma mũthenya o Jerusalem, mũrũ wa ithe witũ we wa Jerusalem, na macemanagia gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday thinacara nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Judea, mũrũ wa ithe witũ we wa Judea, githĩ tiguo? Githĩ ti wa Judea? Yes, mũrũ wa ithe witũ we wa Judea. Cravers nĩ Judea, na macemanagia kwa Mr. Githae. Koguo wona mwaikara thĩ na Elizabeth nĩ egũkwĩra gwa Githae nĩ kũ, nĩgetha ũganjoini hamwe nao
muthenya wa Thursday thaa ĩmwe ya hwaĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ. Bethany magakorwo gwa Gacaũ Friday thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Gariri nĩ gũ kanitha-inĩ muthenya wa Thursday thinacara na nuthu, na Bethsaida magathiĩ kwa Grace wa Waithaka. Thengio Grace ndĩrakuona gũkũ. Thengio ĩhĩ ti Grace aca yes nĩ tũcemanagia nake kũu kuonete tarĩ Grace. Sorry mũno mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũkũhe rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩaku. Kumanagia na hau nĩ tũkwenda kũmũririkania ũrĩa twaheanĩte na ũrĩa tuokĩte mũthenya wa Kiumia. Ngai amũrathime. Nĩ tũkwenda kũmũririkania mwarĩ wa ithe witũ Dibora nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao. Mathiko ma mamu wao magakorwo marĩ kuo mũthenya wa Tuesday kũrĩa Kĩirathe kũrĩa Mũrang'a. Nĩ tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa ũtungata wa mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha thiĩ na mbere kũhorerio. Nĩ tũngĩthire gwake ũmũthĩ no aroiga ndegũkorwo arĩ kuo, koguo tũkanyitanĩra nake mũthenya wa Tuesday kũrĩa Kĩirathe. Mwĩrĩ wĩ Montezuma niho ũkarutwo thaa 2:30 cia rũcinĩ mũthenya wa Tuesday. Mathiko na igongona igakorwo rĩ kwao mũciĩ kũrĩa Kĩgetũ-inĩ village kũrĩa Mũrang'a County. Andũ arĩa mwaciarirwo mweri wena mũtikĩrũgame. Nĩ tũrĩ na andũ maciarirwo mweri wena gũkũ. Ciana cia April mũtikĩrũgame. Good mekuo. Ciana cia April rũgamai. Onakorwo nĩ andũ agima. We have one. We have Purity. Haya tutikĩmũinĩre happy birthday. Tũmũinĩre happy birthday. Haya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Purity. Happy birthday to you. How old are you now? Mwaigua igana wa mĩaka igana. How old are you now? Happy birthday dear Purity. Happy birthday to you. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa Purity. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa kũririkana mweri ũrĩa tuonire riũa. Nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ndungata yaku Purity gũgũcokeria ngatho onakorwo nĩ makĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ manene na mega marĩa ũmwĩkĩire. Thengio nĩ tondũ wa kũmuongerera mwaka ũngĩ. Nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ wamuongerera mwaka ũngĩ tondũ nĩ kũrĩ ũtungata agĩrĩirwo nĩ gũgũtungatĩra naguo. Tũtĩkĩra ithe witũ wa igũrũ gũthiĩ ũkĩmũrathimaga naguo mwaka ũcio mwerũ ambĩrĩria wĩtĩkĩre ũkorwo wĩ mwaka wa kĩrathimo na mwaka wa gĩkeno. Kĩrĩa ngoro yake ĩrirĩirie thĩinĩ wa mwaka mwerũ ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩra kũmũhe kũringana na ũtonga waku wa matuĩrĩ. Ũmũrathime agĩkũngũĩra mwaka mwerũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na ũmũrathime na ũmwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Thank you so much Purity. Wa mũico nĩ ngwenda gwĩta Grace tũkoretwo twĩ nake kuma mwaka ũcio ũrathirire na rĩu ihinda rĩake rĩa gũikara hamwe na ithuĩ rĩrahana ta rĩrakinya mũthia. Rĩu gĩũke nĩgetha ũtwĩre kwaheri. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Haha marĩtwa nĩ ũndũ wa ageni nĩ Grace Wambui na ndĩ mũhonoku. Mĩeri 7 mĩthiru ndarũgamire haha ngĩhoya mũnyite ũgeni kanitha-inĩ ũyũ, na through kĩama gĩa kanitha gĩtongoretio nĩ Canon nĩ mwanjĩtĩkĩrire. Mwathani agocwo. Nĩ wega kuga atĩ okorwo he kĩndũ ndetigĩrĩte mũno nĩ service ya Gĩkũyũ. Praise God. Tondũ Gĩkũyũ mũndũ akĩaria ũiguaga kĩhũthũ mũno, but the moment werwo hoe kana ũtongorie kana ũrũgame harĩa ũhunjie, it was a challenge. No njuge atĩ Ngai nĩ arabundithirie maũndũ maingĩ. And to the pastoral team led by Canon, the whole church, I want to say thank you. Praise God. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ,
uria ndokire tiguo ngucoka mwathani agocwo ndokire ngithia na maguru no ni nderaga Ngai ndaigwo ni nduthi haria thinacara no nyende ona ni undathime ni wega wathi handu ukakorwo wi sensitive na grace iria iro operate in that place. Praise God. Kanitha uyu ni murathime and I discerned and I trusted God for something. Na riu Ngai ni andathimite ngacoka makongo na ngari koguo ngimera ati guku kwi Ngai ri ngimera mugumo-ini kwi Ngai ri to Ngai wa makarora ni makona bado Ngai wikaga Ngai angigatuhe kahinda kangi ndimutungate ni ngakena na tondu bado he maundu ndaikirio haria box-ini iria January ri ni mwetikira ngoka kumuhe testimony Ngai eka. Thank you ina murathimo muno. Amen, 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 amen. Thank you so much. All the way to Grace. Thank you ni tondu wa iheo ciaku o mundu ari kiheo giake na thank you ni undu wa gwitikira mwathani akuhuthire na ahuthire iheo iria wina cio ugitutungatira thiini wa kanitha thiini wa mahoya ma estate na kuria kuongi guothe twanekora hamwe nawe riu Ngai arokurathima na arogwika wega ngerire andu a service ye wengi ona nie ndari o hau ari nginyitwo guoko ni mundu na riu ndi haha ngumwiraga ndakaringithie murango tondu no avatario ni murango uriku the kadauses gakorwo ge kadauses kanini muno umaga parish imwe riu ndatuire na haha cathedral nona riu hari andi riu koguo ni wega tondu dauses ino ekiri nini haria wathie urute wira utungate no ukorwo who knows no kwagacoka vika wanyu riu niguo uguo niguo muturire uthiaga ahota ukanacoka mutungatiri wanyu aria tugakorwo twi muoyo ni agatutungata aria tugakorwo tuthiete okiri-ini ni agatungata aria magakorwo kuo kana tiguo ni wega gwitikira macio meri ni maitu na ni mahamuturire kana tiguo. And so Grace, we wish you the very best. Ngai akurathime agutongorie na agwike wega ungikaigua ni ukwenda guka mirango iria gate iyo ndihingagwo ni ugikoragwo ihingure koguo ungikaigua ni ukwenda guka you are very much welcome na Ngai akurathime. Thengio ni kuruta wira ati Ngai wa kigongona giki ni aiguaga na ni ekaga okire na maguru niguo ima guku na ki nonga moiguire agika harambe ni moiguire agika harambe uguo niguo Ngai ekaga wona wa mwihoka na wa mutungatira imagine no korwo Ngai aroire ciaku aramunengera to ukorwo tondu a investire nawe we no taranda wiki atia ugamai na iguru nigetha turore mutharaba wa Kristo mathina maitu mothe moritu maitu mothe mawira mothe ma shaitani na cio cieregerero citu ciothe hari Kristo cio ariukire itikira mwathani gututeithia na wega waku kwiruta na ndungata ciaku icio ithatu twathoma uhoro wacio na muno makiria kurutithia kiheo kiria utuhete wira tondu toria ndungata yaku Royce Kim aroigire ati ni tukaheana uria twekire na taranda rimwe mwathani twanagutigia twanatuma ritwa riaku rinyururio ni undu wa uria twanaga kuhuthira iheo kana uria twanacihũthĩra ũru uria thĩ ĩrĩa ũtũigĩte yanaga kwagira ni undu iheo iria ũtũhete nĩ twagĩte gũcirutithia wĩra na uria kwagĩrĩire uria mwathani twaneima mĩeke ya kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ tondũ kĩheo kĩrĩa watũheire na taranda nĩ twagire gũcirutithia wĩra na kwaga kũhoteka ithe witũ wa igũrũ imwe nĩ watutunyire
na tuturaga tunegenaga na tunugunaga tuturaga tuiguagira andu aria angi wiru ni undu wa iheo cia uria uracihuthira na uria mwathani umarathimite twahoya otoguo wekire kuri ngombo ya mbere na ya keri ukima congratulate na ukima commend ni undu wa uria monjorithirie ona ithue mwathani o muthenya tuiguage ciugo ciaku igitwira ukai haha ngombo ici njega na ndathime ni mwehokekire na indo nini na riu ni ngumutua aramati a indo nyingi mawira maria ugutuhe kiumia giki mwathani tuteithie kumaruta twi thiini waku tukamambiriria na tumarikie twi thiini waku na mwathani ririkana maundu maria turagerera kuri amwe aria turathie na mbere kuhona tukiririkana mwari wa ithe witu Esther tukiririkana mwari wa ithe witu Muthoni tukiririkana mwari wa ithe witu Susan tukiririkana mwari wa ithe witu Jane na Irene aria mwathani matihangitio hamwe na Dibora ni undu wa gutigwo ni aciari yao nacio ndungata ciaku iria itonyete kihuruko-ini mwari wa ithe witu Mwangi wa Gacuhi mwari wa ithe witu Bethi Wanja mwari wa ithe witu John Ithuo na mwari wa ithe witu nyina wa Dibora ndungata ici itonyete kihuruko-ini tikira mwathani cieko ciao na mawira maria mega manaruta mature mamoimite thutha na muno makiria kuri ciana ciao ona kuri ciana ciao ugithie na mbere kuhoreria na kumiriria ngoro ya ndungata yaku Dibora hamwe na family makihariria kuhurukia maito wao umarathime na umeke wega tugucokeria ngatho ni tondu wa nyina wa Adrian hamwe na Adrian tukigucokeria ngatho ni gutuma mahone na moime thibitari ona riu mari mucii magithie na mbere kunyua ndawa marathime tugukuhoya ni tondu wa ciana ingi nyingi iri thibitari tugukuhoya ni undu wa Jason ari thiini wa intensive care unit thiini wa Nairobi Hospital tekera mwathani kumuririkana na umuiguire tha no thie na mbere ukimuhonagia na kuo kuri arimwe madagitari marakinya makarigwo ni condition ya mwana ucio uria mangimithondeka we heanaga ugi kuri madagitari itikira mwathani gutanahira madagitari macio tukunyitanira hamwe na mwari wa ithe witu Nancy hamwe na aria angi maragucokeria ngatho ni tondu wa treatment ya mamu wao uthie na mbere kumuhonia no uthie na mbere kumurathima ugitue moko-ini maku ithuothe nigetha ututware na utumagarie na kirathimo giaku ndungata yaku Grace akiumagara na agicoka thiini wa utungata wa kanitha wa St Luke's umurathime na umwike wega thengio ni tondu wacio mokite thiini wa kanitha uyu na aria mathoma na ithue ario Sunday ya mbere na ithe witu wa iguru matanya na meririria ma ngoro ciao gutuika members ya kanitha uyu umarathime riria riothe maritungataga thiini wa kanitha uyu nacio iheo iria moka nacio kuma kuria marathomaga mwathani iheo icio ithie na mbere kuruta wira thiini wa kanitha uyu ugitue moko-ini maku riu tukiumagara utwarane hamwe na ithue ututigithukanie na wega na kirathimo giaku Ngai wacemania wiki-ini thiini wa mahoya ma estate ona kana muthenya wa kiumia no tugagucokeria ngatho na tukwire ni wega na riu inyuothe mwendetwo ni Ngai ni twamuneana moko-ini ma Ngai aromugitira aromumenyerera mwathani witu aromutirira githithi giake nigetha amukenie nakio kirathimo kia Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kirogea hamwe na inyuĩ na kirotwarana hamwe na inyuĩ kuma riu nginya tene na tene rwimbo ruria ngugeragia kuina riu niruo ruru Jesu ni aretana is hark Jesu riu ni aretana no kundeithia wira magetha riu ni maingi no guthie kungania
mwega nĩ